Ya 24 nĩyaikũrũka kana nĩyaikorwo ĩgĩtirũka mweri arĩ wa 10 mwaka arĩ wa 2023. Ũkĩrĩ mwega, niĩ nĩ ndagĩũka nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa andĩki aitũ magĩtinda makĩrionga kaunti-inĩ ciothe handũ ciarũma. Ningĩ no ngĩgũkorwo ngĩgũtwara nja wa bũrũri ona iharo-inĩ, ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa magĩtinda makĩhanĩka kuo. Niĩ ngetĩka Wambui wa Njaũ, no mbere ndaya rĩ, ndũkĩambe wamũkĩre mamwe wa marĩa tũkũharĩrĩirie. Mamwe wa marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ wĩingĩ wa kũgũra indo nyingĩ kuma nja wa bũrũri nĩ ũtũmĩte ndora yambatĩre nginya gũkinya ciringi 151, gavana wa CBK gũtarĩria. Wagagu kuoneka mwena wa Njiro na Choka thutha wa igoti kwamũrithia mathame mbere ya tarĩki 31 mweri-inĩ wa Dithemba. Mũrũgamĩrĩri wa ndege gũkũ bũrũri-inĩ KQ Alan Kilavuka nĩatumũrĩte ciũria rũhonge-inĩ rũrũ thutha wa ruo kũgũmĩrwo nĩ thirĩ wa mabirioni ma mbeca. Nake President William Ruto gũcera bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, gũkũ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Belgium icera-inĩ rĩa gĩbũrũri. Na mau no matemo njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũthathaũra mau na mangĩ maingĩ. Tũkorwo tũkĩaranĩria kũrĩa mwena wa Facebook harĩa Mũthingi TV, nawe wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩgucia njũng'wa yaku ngorwo ngĩkũmenyithia. Na tũkĩambĩrĩria, aikari a mũgũnda wa Kamau Kĩrĩma kũringana na watho ũrĩa watuirwo nĩ igoti maugĩte atĩ rĩu nĩ mahei kana nĩ mehereirie gwetha kĩhonia, kuona atĩ watho wa igoti nĩ mahete nginyagia tarĩki 31 mathame mũgũnda-inĩ ũcio. Aikari acio rĩu maugĩte atĩ nĩ meharĩirie kũrĩha rita arĩa angĩkorwo nĩ magwĩtĩkĩrio, na makĩria makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie gũkinyanĩria ũiguano na bamĩrĩ ya Kamau kana Kamau Kĩrĩma handũ ha gũthamio na kũmomorerwo cikaro ciao iria makĩte mũgũnda-inĩ ũcio. Kũringana na Jelo Kase ũrĩa nĩ mũikari hamwe na mũteteri wa ihoto cia mũingĩ, mwandĩki witũ Chege wa Wanjohi no agĩkorwo agĩtũhingũrĩra gĩkũnjũro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rũgendo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ rũtũtwarĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kwa Njirũ, mĩhang'o hamwe na Choka. Gũkũ nĩkuo mũgũnda wa mũtigairĩ Kamau wa Kĩrĩma ũrĩ na ũrĩa warĩ mũigithia biacara-inĩ ya mĩgũnda hamwe na mũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kumana na itua rĩa igoti mũthenya wa ira rĩgĩathana aikari arĩa makĩte mũgũnda-inĩ ũcio mathame kũgĩkinyĩria tarĩki 31 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka-inĩ ũyũ. Mbica ĩrĩa ĩratũtũnga gũkũ nĩ ũthii wa na mbere wa mĩako ya manyũmba, mathukuru, barabara, thitima hamwe na maĩ. Biacara no cirathiĩ na mbere, andũ makĩonekana kwĩmathĩra ũboco matakũmenya kĩrĩa kĩmakũrĩire maitho. Haha tũgacemania na mũthuri TG Lokase na agatũtarĩria atĩ we egwatĩire mũgũnda mwena ũyũ thutha wa kwenderio mwaka-inĩ wa 2013 mwaka-inĩ wa 2014, na akĩũgũra tondũ kũringana na ũmenyo wao mũgũnda ũcio warĩ wa mũthũngũ ũmwe, no thutha wa ihinda magĩũka kũmenya atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa Kamau wa Kĩrĩma. Kwa majina ni Jilo Kase na mimi nilihamia hapa 2013. 2013 hapo 2014 tulinunua hapa tukajenga nyumba, na tulipokuja tu tuliambiwa ni scheme, ni kama ni mradi ambapo shamba lilikuwa la mzungu. Aikari aya rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga kũũria thirikari ĩmateithĩrĩrie mahote kwaranĩria na bamĩrĩ ya Kamau wa Kĩrĩma nĩgetha methe kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Kwa hivyo koti imesema shamba ni ya Kirima, tunajua ni shamba ni ya Kirima, lakini sasa tumejenga, tuko hapa, na japo tulilipa mara ya kwanza kununua kukuja hapa, tuko tayari pia kukaa na familia. Kama serikali inaweza kutuwezesha tukae na familia ili tujadiliane. Oho no maugĩte atĩ metĩkĩrio kũũgũra rĩa kerĩ nĩ makũũgũra, kuona atĩ nĩ indo nyingĩ iria maigithĩtie mũgũnda-inĩ ũyũ, na wona mathaa no hathara ĩkũmatũnga. Tuweze Itakuwa uchungu kulipa mara pili, lakini tutalipa kwa sababu hatutaki pia yeye mwenye shamba adhulumike. Gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa mũgũnda ũyũ kĩrĩa kĩrorete o ĩka 88 gĩkuĩte bamĩrĩ citanyihĩire 900 na othe matirĩ na wĩki. Sasa hii ni part of the 1000 acres, lakini hii ni sehemu kidogo, unaona, ndio ambao sisi tulipokaa hapa tukaamua tuitengeneze vizuri, ndio tukafanya bidii, barabara ikatengenezwa, lami ikatengenezwa, stima, maji, unaona, ndio sasa yetu ambao tunaita East Riverside ni kot 17 88 acres. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ona thengia wa kũgũra mũgũnda ũcio matigana kũheo taito ciao, ndeto o ĩrĩa ĩrĩga gwĩkĩrwo wũira mũgũnda-inĩ ũrĩa aikari merĩga kũmomorerwo mwena wa Mavoko. Katika kila sehemu kulikuwa na miradi tofauti, kulikuwa na watu ambao walikuwa na miradi yao, unaona, kulikuwa na viongozi wa mradi. Kwa hivyo hapa kulikuwa na kiongozi mwingine, ule upande mwingine, kila mahali kulikuwa na, hata ukitembea utakuta kila mahali kuna mradi tofauti, unaona. Ndio sasa vile ambavyo hizo eka 1000 hata ukiendembea kwa barabara hivi, hao ni watu tofauti waliuza na hawa wetu. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. No aikari a mwena wa Shaviranga Vihiga ni matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa gũcinĩrwo nyũmba 14 na mwanake ũmwe gũkua na njĩra ya gũthecangwo tũhiũ na nĩ makĩũria ũrĩa marerĩkana gũgucanĩria mũirĩtu wa mĩaka 17. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio nĩ OCPD wa gĩcigo kĩu Ruth Langat ũrĩa oigĩte ng'ombe 6 iria iratanyĩtwo nĩ ironekanire na ekwĩrwo gũikio ngono nĩguo mateithĩrĩrie harĩ ũthuthuria. Pesa mzuri bwana. Pesa mzuri. Kũgĩte na kĩeha na kĩgirĩko kĩnene thutha wa mwanake ũmwe wa mĩaka 17 na njĩra ya gũthecwo tũhiũ nĩ mwĩkũĩrwo ũrĩa ũtoĩkaine nĩ kĩrĩa gĩtĩtwo gũkorwo na ndũgũ na mũirĩtu wa mĩaka 17. Nilipomuulizia siku ya jana, nilimuuliza, wewe, maneno yenye mimi nimesikia uko na uhusiano na huyu msichana ni ya ukweli, na wewe ni mtoto yangu na wewe ni mtoto yangu? Akaniambia, mzee, mimi sijui hiyo. Na akapanda juu wakiwa na ule kijana mwenye alitunga mwingine kisu. Nikamwambia, kijana, unajua ukiendelea hivi maisha yako haitakuwa mzuri. Ndio akaenda, mimi nikawachana nao, mimi nikarudi. Sasa baadaye ndio nasikia huyo mwenye walikuwa na yeye ametunga mwingine kisu. Ĩyo mahiũ nĩ maratemangĩtwo na nyũmba gũcinwo nĩ ekũĩrwo acio. Mimi nilikuwa nimelala. Sasa mama ndio alikuwa bado hajalala. Sasa mama ndio aliniamsha, wewe mzee, ondoka nje uone kila kitu kinafanyika. Sasa mimi kutoka ni mapambano tu ya watu wanapambana pambana hapa. Basi na kijana yangu yeye naye akatoka huko juu naye akakucha. Sasa kukuja naonekana sasa ng'ombe ndio hiyo inaanza kuchomwa na wanapambana kutaka kutafuta line ya kuchoma nyumba hii yangu hata ya ule kijana yangu huyu Amsi Amoga. Kũringana na famĩlĩ ya Clinton Mukasia ũrĩa ũragĩtwo yugĩte nĩ marageretie ũrĩa mangĩhota kũmũhanyũkia thibitarĩ no mageria mao maraturuma ihiga kuona magĩkinya thibitarĩ Clinton nĩ arakuĩte. Nipata mtoto wangu ameanguka, nikaita mtoto, mtoto hakuitika. Nikaangalia mtoto, mtoto hakuitika. Nikarudi nyuma, nikaanza kupika nduru. Nikasema umeua mtoto yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nibebe nipeleke hospitali. Baba yake akakuja, akaniambia hapana. Wacha nichukue mtoto nipeleke hospitali. Nilikuta kijana kweli mwili yake imeshakata roho. Kini nilichukua mkono yangu nikashika kwa kifuani mwake, nikashika kifua hapo ingali napumua. Nguo zile ambazo zenye alikuwa nazo nilijaribu kuzitoa, nikakuta ya kwamba huyo kijana tayari amemtunga hapa na hiyo kisu imeenda kabisa ndani, na tena amehumwa hapa, hii muzizi karibu ikatike. OCPD wa gĩcigo kĩu Ruth Langat oigĩte ekũĩrwo erĩ nĩ maikĩtio ngono na ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere. Saa hii tukiendelea, washukiwa wawili wameshikwa wenye tunahofia uchunguzi inaendelea, na uchunguzi inapokamilika watafikishwa mahakamani. Leo officers kufuatia uchunguzi yao wameweza kurudi pale mahali hiyo tukio ilitokea, wakiwa wamesaidiana na wananchi na area chiefs na assistant chiefs, wameweza kupata ng'ombe. Tumeweza kurecover ng'ombe 6 na ndama 4 na mbuzi moja ya kike. Ndu-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Ngatho cia mwanya wa Mbui wa Wanjikũ. Na tũgĩthiĩ na mbere, motungata ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Felix Koskei nĩathiĩte na mbere gwĩkia mateta megiĩ ungumania ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kuo sekta-inĩ ĩno ya motungata ma mũingĩ, akiuga ungumania ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie wagi wa ũthii wa na mbere matũra-inĩ ona bũrũri-inĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro wa Irimũ wa Kĩmani aratarĩria, Koskei nĩĩkĩtie rĩtana kũrĩ honge ciothe cia ũtungata wa mũingĩ kũnyitanĩra harĩ kũrĩa kana harĩ kũrũa na mbara ĩno ya ungumania. Can have the national chairman and Akĩaria igongona-inĩ rĩa kĩũngano kĩa maabitha a ũtungata wa mũingĩ kĩa 27 mwena-inĩ wa Naivasha, mũnene wa mũtungata wa mũingĩ Felix Kosgei nĩarekĩtie kwanĩrĩra atĩ bũrũri nĩ ũremetwo nĩ gũkũria biacara nĩ ũndũ wa ungumania ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kuo sekta-inĩ cia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Incidences of corruption continue to plague the country's collective reputation. The public sector remains prominent in this dialogue. Unfortunately, the private sector has become an active, if not equal player. This untenable situation has necessitated the government's reengineering of the strategies, mechanisms and tools for fighting corruption. Through a firm leadership resolve, the government has refused to bury its head in the sand. We have confronted and re-energized our efforts towards full and effective implementation of our anti-corruption arsenal. Felix Kosgei nĩekirie rĩtana kũrĩ maabitha othe aruti a wĩra gũkũ mũingĩ matigĩrĩre atĩ wabici-inĩ ciothe cia thirikari gũtirĩ kamene ka ungumania gegũtigara, kuona mabatiĩ gũkorwo marĩ kĩonereria kũrĩ mũingĩ na kuona atĩ aingĩ a arĩa makuruhanĩtio na ungumania matiandĩkĩtwo kĩwatho nĩ thirikari, rĩu cuma yao ĩ riko na maya kũhamũrithio kuma itũra-inĩ ciao. More disconcerting is the challenge of recruitment that continues to taint the image of any recruitment process, be it in the public or private realm. Tales of ghost workers on payrolls. How do you get ghost workers? Gũkũ wagi wa mawĩra ũkĩgwetwo arĩ kĩhĩnga kĩnene kũrĩ mũingĩ, rĩu mũnene ũyũ nĩeranĩire atĩ thirikari ya William Ruto nĩĩharĩirie kũhũrana na mbara ya ungumania na gũtigĩrĩra arĩa mabatiĩ kwandĩkwo na kuonjorithio, gũkũ akĩenda maabitha aruti a wĩra kũrĩ mũingĩ kuongererwo. There's no corrupt people being hired into the institution. There's demand that each and every profession or every person that works in a particular professional area have to be a member of that profession. Ngĩribotera Mũthingi TV, ngetwo Wairimũ wa Kĩmani. And Na rĩrĩ mĩario ya ũiguano ĩrathiĩ na mbere, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kĩmani Ichung'wa augĩte nĩ makarĩkĩrĩria mĩario ya ngarama ya mũtũrĩre tarĩki 3 mweri tũkĩte na macoke mathondeke riboti kuma mweri kana kuma tarĩki 13 nginya tarĩki 17 mweri oro ũcio, na thutha ũcio gũtwara riboti ĩno mbunge na thutha ũcio ĩkorwo ĩgĩkinyĩrio a Kenya. Just to confirm to you that as we reported yesterday, we embarked on the real negotiations of some of the pending issues. And today we have completed our discussion and our negotiations on the pending issues around governance, including the promotion of national unity and inclusivity in public appointments. We have also discussed and agreed on adequate checks and balances, especially around the issues of the bicameral parliament and issues to do with our county governments. We have also discussed and agreed on issues pertaining to the fidelity to political parties and multi-party democracy. And we have now tasked our technical teams to begin drafting the instruments or bills that will actualize the areas of convergence that we have agreed on. We shall be reconvening next week on Tuesday 31st and Wednesday 1st at the Bomas of Kenya to meet with designated interested parties on the question of the cost of living. As we indicated yesterday, we have not concluded our discussions on the matter of the cost of living. It is one of the very heavy matters before us and a matter that has been of great concern to the people of Kenya in relation to the high and escalating cost of living. And therefore, we want to give it all the attention due to it. And we felt that there was need to engage with other interested parties that would help us to in our negotiations. We shall then conclude the negotiation and agreement on the issues of cost of living that the Friday of 3rd of November next week, after which we shall then be considering all the issues in terms of the draft report that the committee has been working on together with our secretary and technical teams in the week of 13th to 17th of November. That week we shall finalize on the report, writing and adoption of the report in furtherance to the times that we had extended by Parliament. And we do hope that after that week we should be able to table the final report before the Houses of Parliament and share with the rest of the country. Naguo bũrũri wa Kenya ũkĩrũgamĩire namba 11 harĩ mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, kũrĩa ciringi ya Kenya yaikũrũkĩte na gĩkĩro kĩnene ũkĩringithania na dola. Gavana wa bengi nene CBK Kamau Thugge arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya kĩgĩna kĩa mũingĩ augĩte atĩ kĩambĩrĩria kĩnene kĩa mbeca cia Kenya gũikũrũka ũcũngĩrĩirio nĩ bũrũri wa Amerika. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ kuongerereka kwa garama ya mũtũrĩre, rĩu kamĩtĩ ya kĩgĩna kĩa mũingĩ yugĩte ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio na njĩra nene nĩ ũrĩa ciringi bũrũri wa Kenya ĩkoretwo ĩgĩikũrũka ũkĩringithania na dora. Gũkinyanĩria na rĩu ciringi dora ĩmwe ya bũrũri wa Amerika ĩraima ciringi 150 harĩ mbeca cia bũrũri wa Kenya. December. We are family people, we are Kenyans and we want to do some planning. Is it not a fair question? And I said, what happens if this is exaggeration, then what is normal? Gavana wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ Kamau Thugge agĩkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno augĩte atĩ kĩambĩrĩria kĩa mbeca cia bũrũri gũkorwo cikĩongerereka nĩ kuona mwaka wa 2022 mbeca ya Kenya yakinyĩtie nginya gĩcunjĩ kĩa 25 no ithiĩte na mbere na gũikũrũka nginyagia gĩcunjĩ kĩa 4.5, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũikũrũka, ũndũ ũrĩa ũngĩmakia bũrũri wa Kenya kuona mbeca ĩno ĩraikũrũka na gĩkĩro kĩnene. Point I had mentioned about issuing a dollar denominated bond. I think on the dollar denominated bond, what we are trying to see, you know, the whole idea was whether we can get additional dollars into the economy, not dollars to move from the to the central bank, but actually an increase in dollars from abroad to Kenya. And so that's still an area that we are trying to look at, because we've seen some other countries where they are able to actually identify. Ugĩte atĩ Kenya no ĩkore handũ horu harĩ ũthii wa na mbere angĩkorwo gũtigwĩkĩrwo mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mbeca ya Kenya ĩtige gũikũrũka rĩngĩ, kuona mabũrũri marĩa mariganĩtie na Kenya mbeca ciao nĩ irongerereka no bũrũri wa Kenya no gũikũrũka ĩraikũrũka. Ũkĩringithania mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, bũrũri wa Uganda nĩguo ũtongoretie harĩ mabũrũri marĩa marĩ na mbeca njega ũkĩringithania na dora ya bũrũri wa Amerika, kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu bũrũri wa Uganda ĩkinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 2.4, Tanzania nĩ gĩcunjĩ kĩa 0.76, bũrũri wa Kenya nĩ kũruta 2.93, bũrũri wa Rwanda nĩ kũruta 3.48. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Members, we have a Haya, riboti njega kuma kuri mwandĩki witũ Ng'endo, ngatho cia mwanya na riboti ĩyo nĩrakorwo ĩkĩhakanya gakwa ka mbere gũkorwo ngĩgĩikĩria ndũgakorwo ũgĩthiĩ kũraihu kuona atĩ ngĩcokereria ngĩrĩ na mangĩ maingĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩ aya othe, gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake nĩ ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Ũrĩ mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Na nĩ twacokereria gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV maya nĩ mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩcokereria na tũkĩambĩrĩria rũhonge rwa KQ nĩ rũthiĩte na mbere gũkaya nĩ mathirĩ rũkiuga kũgũa gwa ciringi ya Kenya ĩkĩringithanio na dola rĩu nĩ gũcũngĩrĩirie mathirĩ maya kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, makĩenda thirikari ya William Ruto kũmarĩhĩra thirĩ ũyũ nĩgetha macokererie motungata maguo kũrĩ mũingĩ. O kambuni ĩno nĩ ĩnyitanĩire na kambuni ya ndege ya Afrika ya mũhuro na nĩgetha kwagĩrithia biacara ĩno ya ũkui. Mwandĩki witũ Wairimũ wa Kĩmani nĩ ũratarĩria ici makĩria. Rĩrĩ ciringi ya Kenya ĩrathiĩ yagĩte baita harĩ Dola ruhonge rwa ndege rwa KQ nĩ rũronekana kũhutio na njĩra nene gũkũ mũnene wa ruhonge rũu Alan Kilavuka akiuga kũgũa gwa ciringi ĩno ya Kenya ĩkĩringithanio na dola nĩ gũcũngĩrĩirie kambuni ĩyo ya ndege ya KQ kũgĩa na mathirĩ ma bilioni cia mbeca na gũthũkia biacara ĩno ya ũkui wa ndege. We pay about 70% of our expenses are in US dollars. So it is, we say it is covered. Our expenses are covered from sales and expenses. The problem is the loans, which are huge, which are denominated in foreign currency. That's where we have the biggest hit. And so that's why we are trying to solve that problem so that it does not keep recurring. Akiaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya gĩbũrũri ya ũkui Alan Kilavuka nĩ aheanĩte imwe ya hathara iria rũhonge rũrũ rwa KQ rũcũngĩrĩirie arĩ ta ũũ: mwaka wa 2020 kambuni ĩno ya KQ nĩ yathire hathara ya bilioni 36.6, mwaka mũhĩtũku ĩgĩthiĩ hathara ya makĩria ma ciringi bilioni 15, na harĩ mwaka ũyũ kambuni ya KQ ĩthiĩte hathara ya bilioni 21. So one of the problems that we have in Kenya for Kenya Airways is what we call capacity dumping. What is capacity dumping? Capacity dumping is where big airlines, which can afford, they deploy excess capacity into your market, and then they can even drop their fares. And they can do that for a sustainable period of time because they can afford it. They are subsidized by their governments, they are much larger than you, and as a result of that, you suffer because you cannot compete toe-to-toe with them. So we have been engaging government to stop capacity dumping. In other words, we don't want airlines to deploy capacity that is not needed. Kambuni ĩno ya KQ rĩu nĩ ĩnyitanĩire na kambuni ya ndege cia Afrika ya mũhuro makĩenda kwagĩrithia biacara ĩno gũkũ makĩenda thirikari ya William Ruto gũteithĩrĩria harĩ kũrĩha mathirĩ maya na nĩgetha gũcokia ũtungata wacio kũrĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. There are two things that are critically important. Airlines need to have positive work cash flow, working cash flow, and for them to have that, they have to be properly capitalized, and I think I've repeated this many times, but that is extremely important. Have to be properly capitalized. Secondly, they have to run operationally efficiently. I think we've cracked the second one, which is running operationally efficiently. We want to make that sustainable going forward so that it runs within the culture of the organization, that we are an efficient airline. Secondly, once we raise the necessary capital to deploy it properly. Thirdly, we want to diversify our revenue so that we don't rely. Right today, with 90% of our business is passenger business. Many airlines are not like that. They have diversified their business, and that's what we need to do. So, for example, one of the things we want to do is to move more into cargo. Ngĩribotera Mũthingi TV, Geto Wairimu wa Kimani. Munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua anĩrĩkĩtie gwĩkinyia mwena wa Brussels gũkũ arĩ bũrũri-inĩ wa Belgium na kũrĩa atanyĩtwo gũkorwo akĩrũgamĩrĩra President William Ruto kĩgomano-inĩ kĩa hamwe kĩgiĩ ũthii wa na mbere hinya ũrĩa ũhũthĩkaga bũrũri-inĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na gĩthomo. Gachagua nĩakoretwo akiumagario nĩ mũtumia wake na ningĩ nĩatanyĩtwo gũkorwo akĩaranĩria na akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũyũ. Haya, ciĩtagwo mwana wa Mau Mau Rigathi wa Gachagua. Na tũgĩthiĩ na mbere, arĩa mahutĩtio nĩ ũmomori wa nyũmba kũu Mavoko nĩ marĩtie magĩtarĩria mathĩna marĩa mahĩtũkĩire kuma mũthenya ũcio nyũmba ciao ciagĩkorirwo ikĩmomorwo, na maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari makĩhoya ũteithio. Arĩa mavutĩtwo nĩ womori wa nyũmba Mavoko rĩu nĩmagĩte kanya ga kwaria. David, ũmwe wa arĩa mavutĩtwo nĩ athara ĩno, nĩararia na wĩtĩkio atĩ DCI nĩkũhota kũrũmĩrĩra mũgũnda ũcio na kĩrĩa kĩmavanĩkĩire nĩguo mavote kũgĩa kĩvoto. Mimi kama mwathiriwa naona DCI itajaribu na watakang'ana kujaribu kutuokolea. David nĩararia na wagagu tondu kuma rĩrĩa nyũmba yomorirwe atiramenya kũrĩa famĩlĩ yake kũrĩa marĩ na nĩ mũtukanĩre akĩrigwo nĩ ikinya rĩrĩkũ agwoca. Sasa hata sina familia yangu, sijui hadi wameenda wapi. Sina familia hata moja. Nilikuwa na watoto, nilikuwa na kijana, nilikuwa na vijana wawili na msichana moja, sijui wako wapi saa hii. Tangu tukanyangiwa tu hapa, mimi hakuna hata sina familia hata sijui wako wapi. Ndio maana hadi sasa nimeshakuwa mwenda wazimu. Nisharuka, akili yangu isharuka. Mimi hata sijui saa hii niko wapi. Samuel Muga uria wanake ni muvutia arauga ati muthie kwĩ borithi to nĩ aracokire kũmenya matiagũra mũgũnda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana kwĩ andũ arĩa mabatie. Mimi kama mimi sijaandikisha taarifa, maana venye tuliona hii bomosi imeendelea na venye tulipata taarifa kuhusu hii shamba, tuliona kweli tulikuwa tumeinunua kinyume na nini, tulikuwa tunainunua kwa watu wenye hawafai. Kwangu mimi naona tu wenye walikuwa wametuuzia mashamba watafutwe, waseme ukweli wa shamba juu sisi hatukuelewa ukweli wa shamba. Makikiria Justin aravoya thirikari imave uteithio. Leo nimefika hapa nione ka serikali inaweza tusaidia ili angalau itupatie itukombeshete hata kitu kidogo. Ngiribotera Muthingi TV mbetagwa Mwende wa Mbere. Ngatho cia mwanya mwandĩki witũ Mwende wa Mbere nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere gũkũ mbara ya Israel na Palestine ĩgĩthiĩ na mbere, amemba kuma ndini-inĩ ya gĩithĩramu nĩ mambĩkĩte mĩrũrũngano ya thayũ mwena wa Kisumu kũrũgama na bũrũri wa Palestine magĩkomithia na kana magĩkomithia mabũrũri ma kĩarabu marĩa mekĩrĩte gũkũ andũ ao magĩthiĩ na mbere kũninwo. Gĩkundi gĩkĩ gĩtongoretio nĩ MCA wa arĩa anini Mariam Abed akĩhoya mabũrũri maya ma kĩarabu gũkorwo makĩrenga wendia wa maguta kũrĩ mabũrũri mangĩ nginyagia mbara ĩno ĩthire. Ũratũngwo nĩ mbica ya mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa ĩkĩkĩte mwena-inĩ wa Gĩthumo arũmĩrĩri a ndini ya gĩithĩramu magĩtongorio nĩ MCA wa arĩa anini mbunge-inĩ ya kaũntĩ ĩno Mariam Abedi magĩtetia mabũrũri ma kĩarabu nĩ gũkira kĩo na thengia gũkorwo na ũtonga mũnene harĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Palestine na wa Israel, mbara ĩrĩa yambĩrĩirie mweri-inĩ ũyũ tarĩki 7 ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ aingĩ. This demonstration to show solidarity with our people who are being persecuted in Palestine. I want to urge all the leaders in the world, including the Arab countries, that they are quiet, our people are hurting, they have so much power to bring a ceasefire, and I specifically want to reach out to Dubai. Arũrũngani aya mararũgama na bũrũri wa Palestine makiuga andũ aingĩ a ndini yao nĩmatete mĩoyo yao gũkũ mabũrũri ma kĩarabu magĩthiĩ na mbere na gũkira handũ ha kũhũthĩra ũtonga wao na gwethera andũ ao ũteithio kithiria kurenga ũtambia wa maguta ũndũ ũmwe na gas kũrĩ mabũrũri mothe kinyanagia na rĩrĩa mbara ĩno ĩrĩkinya mũthia. They have the gas, they have the fuel, they need to cut, they need to cut the fuel and the gas until there's a ceasefire in Gaza, because we cannot have a world where innocent children, Gaza is 50% 15 years old, we cannot live in a world where children are persecuted. Mbara ĩno yatumũkire mweri-inĩ ũyũ tarĩki 7 rĩrĩa gĩkundi kĩa Hamas arĩ nĩ kuma mwena-inĩ wa Palestine gatharĩkĩire igũrũ rĩa gatũra kanini karĩa kamenyekanĩte ta Gaza, na Israel makĩambĩka birigiceni ya kwĩrĩhĩria kũrĩa ciana makĩria ya 2,000 irĩkĩtie gũte mĩoyo yao, na ĩno nĩ kũringana na riboti ya rũhonge rwa kũruta ũteithio. Rĩu arũrũngani aya makĩyumĩria gũkũmithia njũragano ici citarĩ na kĩene. Kulilia haki za binadamu ambaye dhulma zinafanyika katika Palestine. Watoto wa mama na wazee wanauliwa bila makosa yoyote, na hawajui hata chenye kinafanya wanauliwa. Wamenyimwa chakula, wamenyimwa maji, hawana jinsi ya kuishi ya maisha. Bũrũri wa Amerika nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marutĩte ũteithio wa mbeca hamwe na matharaita ma mbara kũrĩ Israel, no kũringana na ndũmĩrĩri ya president wa 44 wa bũrũri ũyũ Barack Obama nĩaugĩte kũrenga ũteithio wa irio ũndũ ũmwe na maĩ gũthiĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gaza nĩ kũhinyĩrĩria aikari aya, akiuga mũbango ũyũ no ũcũngĩrĩrie Israel kũhotwo mbara-inĩ ĩno. Fika wakati wa kwamba tuseme sisi Waislamu kote duniani tunaipigania haki ya Palestina. Ile ardhi ya Filistina ni ardhi takatifu na ni ardhi ambayo kwamba iko katika historia ya kumbukumbu za Uislamu. Manabii ambao kwamba tunaamini kama sisi Waislamu ni manabii ambao kwamba ni wa Kiislamu wamezikwa zile sehemu. Ngĩribotera Mũthingi TV njĩtagwo Maina wa Mũcwe. Na rĩu ciana cia kĩrathi gĩa kanana itanyĩtwo gũkorwo makĩrĩkia cukuru. Ũruithia wa anake nĩ wa bata mũno kũrĩ anake a mĩaka 12 nginya mĩaka 13 harĩ ũndũire wa Agĩkũyũ, no na kanitha ũtatigĩtwo na thutha. Kanitha-inĩ wa Gatoreki kũu Nyahururu meharĩrĩria ma gũthomithia anake acio ũhoro wa ndawa cia kũrebia, kwĩmenya na mathĩna marĩa mangĩhithũkĩra nĩ mamwe wa marĩa magũthoma kanitha-inĩ hamwe na thibitarĩ. Nĩcioete kanya gaka ga kũmakinyia gĩkĩro gĩa gũkorwo andũ agima. Kwa majina mimi naitwa Peter Njoroge Mungai na ni mimi mwenyekiti wa ile kamati ambayo inatayarisha maneno ya wa vijana kutahirishwa katika kanisa wa Catholic wa Cathedral Parish. Na nimekuwa nikishikilia hii maneno kwa miaka mingi, na sasa tunaona kama karibu tunakaribia hata sisi kuachia watu wengine, so tunaendelea kuwafundisha watu wengine wale wadogo wadogo ama wale wako nyuma zetu wachukue hii jukumu waendeleze naye. Na ile maneno mingi sana tunahimisha ni vile mtoto kutoka vile ako mdogo na vile ataingia kwa uzima yake. Na nasomeshwa maneno ya kukaa na family zao, wale watu wako nao kinyumbani na kijamii, yote wanasomeshwa. Mimi naitwa George Maina, mimi ndiye mwenyekiti wa Catholic Men's Association Cathedral Parish ambaye iko Diocese ya Katoliki ya Nyahururu. Kwa wakati huu tunatayarisha kwa vijana ambao wanaelekea kupashwa tohara ya mwaka wa 2023. Labda swali ambao tunaweza jiuliza ni nini ilifanya tuwe na kuanza kitu kama hii? Na riboti ĩyo nĩĩrakorwo kwĩhakanya kangĩ ga gũkorwo ngĩgĩikĩria twakorwo gĩthiĩ kũraihu kuona atĩ ngĩrĩ na mangĩ maingĩ ona kũrĩa iharo-inĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV. Ũrĩ mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 5 7 2 3 5 8 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Ndacindire nduthi mweri wa gatano May 2022 nĩ njindĩte ciringi 500 na 5,900 na ndiakuire ngoro ngĩcoka tatua ngĩthaka. Nĩ ndĩrarĩire 150,000. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho, thiĩ ndute kanitha-inĩ 10%. Wambui nĩ arĩte maita merĩ, ona niĩ rĩu ngũtuĩka shabik wa Tatua Tatu. Thĩinĩ wa Karatina no mathake Tatua 1 2 3 ona kwĩ mũndũ ũkũnjũrĩtie no ũma na nĩ ma Tatua nĩ cindaga nĩ njindĩte na ndĩkĩtie kũmenya. Tatua namba tatu ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Na nĩ twacokereria gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV maya arĩ mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Na tũgĩcokereria atongoria a kanitha wa National Independent Churches of Africa NICA nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake mateithĩrĩrie harĩ haro cia kaũntĩ ya Meru. Ihoya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kuga mena mũtongoria wa bũrũri matigũkorwo makĩingĩrĩra ũteti wa atongoria a Meru. Oho Bishop Kalunyu nĩ orĩtie Gavana Mwangaza akorwo akĩhoya mũhera kũrĩ atongoria a Meru nĩguo akorwo akĩhota kwĩhonokia. Wezekana, naomba tu rais na deputy president warudi waweze kuleta mchango wao mara ya mwisho kwa kupatanisha watu wa Meru. Tungependa misosano iendelee. Vile inaonekana ni kwamba MCAs hawajaridhika na vile gavana amekuwa akiendelesha serikali, na gavana pia awe mpole, asi apunguze makasiriko, apunguze kiburi, hawa mpole, pole, kwa sababu hawezi kuwa hii watu wote ambao wanaongea kwa ukali na uchungu na makasiriko namna hii wanamchukia kwa sababu ni mama. Hakuna mtu ana kasoro, hata kama ana kama eno bas anaweza kuwa na shortcomings zake, na tunaomba awe mpole, anyenyekee, aombe msamaha. Hii iwe ni muda wa kujiombea msamaha kwa wananchi wa Meru, badala ya kuendelea kuongeza makasiriko na kuongeza arrogance ambaye itaendelea kuongeza hasira, chuki na fitina. Kama mnajua tumesimama na mama sana kama kanisa la NICA kwa muda mrefu, lakini vile vile pia tunasikia sauti ya watu wengine. Haiwezi kuwa hii watu wote hakuna kitu wanasema. Mama jiangalie. Wakati wa siasa hata kitu kizuri kinaokolea hivi sasa imetiwa dosari. Kwa sababu tuliona mahali ng'ombe ilikatakatwa na ikaleta siasa, tunaomba isitishwe, isimamishwe mpaka ile shida ya kisiasa iko isimame. Kwa sababu jambo jema litaharibiwa kwa ajili ya ambayo iko kwa saizi. Isimamishwe ili watu wasitake advantage ile siasa iko, waweze kuleta vita, funjo na hasara kwa mali wakati huu. Nake mucirithania wa igoti rĩa Machakos rĩgimainie na mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie Ann nĩkĩtie ritana kũrĩ akenya gwetha njĩra ĩngĩ ya kuona kĩhoto mũgarũ na gũteng'era magoti-inĩ. Nyuki akwaragia hĩndĩ ya ũrugũria wa gĩthomo gĩa tũhũ kĩgimainie na gwetha kĩhoto kaunti-inĩ cia Makueni, Machakos na Kajiado na Garissa, akiuga macira mamwe no matuithanio kana no maikorwo magĩtuithanio nja ya igoti. Kwa majina naitwa Annette Nyukuri. Mimi ni judge wa mazingira na mashamba, koti ya pili hapa Machakos. Nataka kuwakaribisha katika Legal Awareness Week ya mawakili. They are not masqueraders, they are real advocates. Wanajua sheria kwa sababu wao wanaapia mbele zetu, tunawajua, wanaelewa sheria na watakuwa hapa wiki nzima kuwaelezea kwa yale maswali yote mlionayo kuhusu sheria. Na sio kila kitu inashughulikiwa na sheria. Kuna mambo mengine unaweza yashughulikia kule nyumbani, kama ni ya kiboma pia unaweza ongea na familia yako, lakini tunawahimiza vile chairman amesema ya kwamba jaribu kusuluhisha pale nyumbani, tumia mediation, tumia alternative justice system kujaribu kusuluhisha mambo yenu, kwa sababu koti haziwezi suluhisha kila kitu. Kuna mengine yenye nyinyi mnaweza suluhisha kwa sababu mnaelewa zaidi. Wengine mnaingia kotini hamwezi kuelezea vile mnataka kuelezea. Wakili hamjaweza kupata wakili, lakini iko shida, faili imepotea, tumekaa na judgment, tumekataa kusikia mshahidi yeyote. Shida za aina hiyo tunamwandikia ama tunamuuliza Justice Olel aweze kuangalia shida iko wapi, tuweze kutatua. Kwa kimombo tunamuita ombudsman. Sasa msilete udaku, msilete fitina, Ni kuelezea faili yangu namba hii ilipotea wakati huu, kila nikija hakuna ananizungumzia. Hata kama ni mimi, mtamuelezea Justice Olel, alafu yeye atatuuliza, tutatatua jambo hilo. Kwa hivyo yeye ndiye anatuwakilisha sisi wote kama iko shida yoyote kuhusu kutekeleza kazi yetu ya kuwapatia usaidizi katika kutatua mambo ya sheria. Naruo ruhonge rwa Planet Patron runyitanire na thirikari ya kaunti ya Nakuru niguo kuhanda mĩtĩ harĩ mĩgũnda ya ĩka makĩria ma 500 ũrĩa ũrigicĩirie macukuru kũhĩtũkĩra mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Thirikari nĩ ĩtanyĩte kũhanda mĩtĩ birioni makĩria ma 10 nĩguo kũng'ethanĩra na ũgarũrũku wa rĩera. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Planet Patron Wanjikũ Njoroge nĩongereire atĩ nĩigĩte matanya ma gũthomithia ũhoro wa ũgima wa meciria kũrĩ ciana hamwe na arutani macukuru-inĩ. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Wanjiku Njoroge. I'm the founder of Planet Patrons. We work with children to plant trees. We have a concept called the Birthday Forest. Birthday Forest is a concept where we teach children how to plant and nurture trees. We moved away from just planting. We are insisting in pursuing growing of trees, ensuring that they grow. Today, as we are doing our birthday forest here, if you can see we have a very good, big space here. We are actually celebrating mental health awareness because there's the benefit. Trees give us a lot of benefits. Among them is the calming feeling that you get when you go under any tree. And that's exactly what we're celebrating today. We are grateful for the county government of Nakuru for partnering with us. We have fruit trees, we have indigenous trees, and we also have these other trees that we can use for wood and all that. Kwa majina naitwa Mora Samuel, County Secretary Nakuru. Na hii approach ambayo inatumika saa hii si tu kupanda miti kwa forest, ni kupanda miti na kuelimisha watoto wetu ili waweze kujua umuhimu ya miti. As they are growing up, they grow up with these trees. So the foundation has a concept whereby children plant trees during their birthdays. They're encouraged to do that in schools, so that as they're growing up taking care of these trees. Mawero Richard, the environment officer, Langalanga Primary School. Ours is to plant trees regularly. We have been teaching pupils on the importance of these trees. Without trees, we can't get oxygen. Without trees, no shade. And without trees, no change of the environment. Mna furaha. Naguo ũhagũku wa ũgitĩri no ũrathiĩ na mbere kuongerereka kana kuongerereka kaunti-inĩ ya Pokot na mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Uganda, gũkũ mbara ici ikĩoneka gũcaca harĩ kabira cia Pokot, Sebei na Karamojong arĩa maikaraga mũhaka-inĩ wa Uganda, arĩa kana atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na gavana kana gavana wa hau gatene wa kaunti ya Pokot ya ithũĩro mũndũ ũgwĩtwo John Lonyangapuo nĩ mekĩtie mĩcemanio na kabira icio magĩikia rĩtana rĩa thayũ matũra-inĩ mau, kuona atĩ nĩ namba ya arĩa kana kuona atĩ namba ya arĩa makuĩte no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Sisi kama serikali tutaweza kuzungumziana na serikali ya Uganda. Tutafanya mkutano ingine. Ifike mahali sasa watakubali tulete wananchi tuwaongeleshe, wajue namna ya kukaa pamoja. Ile peace committees nafikiri tutaenda kuona namna wataweza kukutana kwa border. Simesikia tuliweza kukutana Amerimere. Na hiyo mkutano ilitusaidia. Maana watu walikuwa na wasiwasi fulani kwa sababu hawana habari ile kamili ya nini ilikuwa inaendelea kule Uganda, kwa nini askari wakakuja wa Uganda wakakuja border kufunga. So tuliweza kuambia hakuna, Kenya na Uganda haina shida. Ni watu wachache, machangili watatu, watano wamechukulia advantage hiyo nafasi ya kutoelewana kati ya wafugaji wenye walikuwa wanalisha Uganda na wenye mashamba kule. Kinene rĩu njĩtĩkirie ngoro ngĩgũtwara kũrĩa iharo-inĩ na kuo ngũmenyithia ciana cia atumia ciragĩkorwo kana ũrĩa cigũgĩkorwo ikĩgarĩka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe kĩa UEFA Champions League. Maũndũ magũkorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ Galatasaray magũkorwo magĩtũngana na team ya Bayern Munich, nayo team ya Union Berlin magũkorwo magĩtũngana na team ya Napoli, Braga mathake na team ya Real Madrid, Benfica makorwo makĩonana na team ya Real Sociedad, na timu ya Inter Milano matogana na timu ya RB Salzburg, Sevilla matogana na timu ya kana neo Arsenal, na timu ya Lens makorwo magĩonana na timu ya PSV, na timu ya Manchester United arĩa makĩrĩ rungu wa nyabara Erik ten Hag makorwo magĩtũngana na timu ya Copenhagen. Yo ya UEFA Champions nayo team kana mbĩtĩka nayo riboti ĩyo ya UEFA Champions League nĩyo ĩragĩkorwo ĩgĩtũtirihĩra mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya Kũrĩ we waikorwo ũgĩikarania naniĩ ona gũkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri kũrĩa kwa Mũthingi TV, ngatho cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ othe arĩa maikorwo magĩtigĩrĩra atĩ mũtambũrũko ũyũ nĩ waikorwo ũgĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa ĩithĩranĩte. Niĩ tũgĩtũngane mũthenya wa rũciũ, ngorwo ngĩkũmenyithia mau na mangĩ maingĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ itu rĩa kĩeha nĩ rĩagĩkorwo rĩkĩgũmĩra nyũmba cia mohoro thutha witũ gũkorwo tũkĩũrĩrwo nĩ mwandĩki ũmwe wa mohoro, mwandĩki aragĩkoragwo akĩribotera ũhoro wĩgiĩ ateti na ũteti, mũndũ ũgwĩtwo Jeff Haimba, agĩkoragwo akĩruta na nyũmba ĩmwe ya mohoro gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuma gũkũ kwa Mũthingi TV tũgagĩkorwo tũkĩra bamĩrĩ yake ona arata ake poleni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Haimba. Na kuma gũkũ kwa Mũthingi TV tũkaĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeff aromama kwega kuraga. Tũtũngane mũthenya wa rũciũ gũkũ kwa Mũthingi TV. Wĩ wa bata, araria thayũ.